Mahinda kwa mahinda, micara ya aruti wira a thirikari ni thurimagwo na gukagĩa na nyongerera. Ĩndĩ rĩu ũndũ ũyũ ndũkũhanĩka ica ikuhĩ kumana na wagi wa kĩgĩna na moritũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra aruti wĩra a thirikari PSC nĩ yerekereirie ndũmĩrĩri ĩno. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Mary Kamonye akiuga kaingĩ mĩcara yongagĩrĩrwo kũringana na kĩgĩna kĩrĩa kĩarogotwo. Akiuga mũtũrĩre ũritũhĩte mabũrũri-inĩ mothe. The salaries are subject to the revenue that we collect as a country. The financial challenge is global. So long as the economy is not growing at the rate that we want it to grow, even the agitation for higher salaries just becomes an agitation. Because a point reaches and you can't pay. If you can't pay, you cannot pay. So my encouragement to the entire nation is that we think more about to make the cake bigger and to generate revenue for our country. And then the issue of adding salaries for everybody will not be an issue. Yes. As for now, we need to tighten our belt a bit. Kamonye ũrĩa ũraragia arĩ mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia arĩa mararuta mawĩra ma HR kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nĩ Institute of Human Resource Management, no agwetete atĩ namba ya atumia arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma thirikari nĩ nini makĩria, kuona nĩ gĩcunjĩ kĩa 38 gũkĩringithanio na ya arume ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 62. This difference is historical. Because the participation of women in public service, as you know, wasn't that much after our independence. Mainly it's the men who worked. And that picture has continued. But we have affirmative action initiative as the Commission. One of the things we realize is that the issues of mental health in public service are increasing. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ wa Institute of Human Resource Management Karesha Abdullahi augĩte ona thengia wa atumia aingĩ gũkorwo mathomete, aingĩ ao mahetwo mawĩra ma gĩkĩro gĩa thĩ, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũcenjio kuona aingĩ ao nĩ makinyĩtie ikĩro iria ibataranagia. In the next 4 days will be not just for us as women, it's about how can we take advantage of the policies that are there, the legal instruments that are there to not only our work, to make our workplaces better, but also transform it. HRM is now represented in numerous institutions, including independent commissions and selection panels, where we promote best HR practices. This representation ensures that HR considerations are at the forefront of organizational strategy and national development. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.